no riu haha ni ndoka ni twacemania na mwanake uyu na mikarire-ini o uguo ri ngiohanda na ndari wa kanitha mikarire-ini o uguo atia mikararia uria anake na iritu maikaraga ni mwaikaranirie ona tutikaranirie ni guceranira ona ni gucera acerire gwakwa wagira nda gwakwa nyumba gwaku maundu macio marutirwo gwakwa nyumba uria mundu actually kwari Sunday tondu tutire wira Sunday kugwa oka afternoon ti wo guthie ona tini ndirathie ikawari mwega ndeto cia ngora nyumba riu ni ndohire nda kugwa tuge atiriri mundu ti wo bangaga ona mwire tu wo kubanga he uria gwikora ona ria ringi ndanaria nao na ria tungienda nao after this no matwire atiriri ni ona ti kubanga ndabangire tona tani ti kubanga ndabangire no igua ni anjira nakuja kukuona sini sawa ka mwanete kurikaraga uikaraga ona ndiamuonetie no nio ejikaraga zimaman unakuja utanipata stage okay ndithe ndikire stage wewe muhenagiririo atia nigetha atia kinye ni gukinya kwanza ni okire no hindi yo stage akunyita kwa no nginya tu nyumba uko hapana ona ndukunyitwo kwanza uka hindi ni ndarehirwo marua ma nona ka basket ka rose ka rose kana ka atigikara na kofara no gwikara na mahua fara farothi seriously ona we ti possible ona we ithe ndukwamba ucokie mahua mucie kana nyumba arafu nigetha mugithi kuria muguthiaga haya number 2 ndungimutiga riu bara nina mundu ukigota gukuona si unipeleke kwa hao nieke hizi maua arafu tugicoke tugithie and that is how it comes and na ingi niguo mangikwira kana magatwira na nekore gwita still tiga kwina kuria gwita he mundu urenda we tutiramenya exactly we njarwe nginyua ici itarĩtũrũ nicio manyua makurie mundu anyua ndariago aca ndariago ici ni waini akirio ni church wine ni iria tunyuaga kanitha ngitwo ni gitu atatu makĩnjita na ningĩthiĩ matukire makuninga haha na ngĩkora ngari muthenya ũmwe ngona cibarua ngaruta rĩrĩ rĩngĩ ya ndona cibarua ngaruta tukakoma lodging rĩrĩa ndaga tukakoma street-inĩ uguo niguo ndangang'rĩpirwo for the very first time rĩrĩa ndarwarire mũthuri nĩ ahikanirie na akiuga we ndarĩ na bata na mũndũ Thank you Farothi mwiroreri witu njitagwo Elizabeth Wanjiko wa Dafi no andu ingi manjitaga Liz Ndabi na nie njiaritwo Githunguri Kiambu County itura rigwitwo Kanjai ku nikuo nguriire nikuo thomeire na currently kana ihinda riri de Limuru ndutaga wira St Paul's University Limuru campus. Okay. So Liz. Yes. Waiga uciarirwo Kanjai. Kanjai ni kuo guthomera? Farothi thomire Kanjai kuma nursery school. Ngathie primary kou. Ndarikia ngithie Kirinyaga County. Ngithie high school for 4 years. Cukuru itagwo Karoti Girls High School. Dauma Karoti Girls gicoka na mucie na ngigithie college na itiganite na riu ndi university ya St Paul's wakiuga itiganite nikio gutugira na no kuhe andu anaku kwanyu mathomeire kuna na mayenda kuona niki kiega kingiuma kuo ndarikia form 4 nidathire Kenyatta University na nidekaga course ya computer maintenance and repair gicoka ngigwa dinaiganira ngiuma hau ngiingira thiini wa hospitality industry na ndambire guthie wira gicoka ngikira hanini gicoka cukuru hospitality industry wari front office mekawa catering
Wow, hospitality industry ndathire front office na nikuo ngoretwo for the longest in front office ngatuika supervisor wa front office na thĩinĩ wa wĩra wakwa wa front office my boss akĩrecognize kana akĩona hena kĩheo kĩa marketing na tukiaria nake akijara rĩu no go shift from front office thiĩ marketing na kuma hau barothi nĩguo ndathire cukuru ngicoka cukuru ngĩka marketing diploma in marketing kũrĩa Kenya Institute of Management tũmĩtaga KIM Nairobi thĩinĩ wa gũthoma kũu nĩndacokire ngĩkorwo na iheo nyingĩ iria mwathani aheaga mũndũ ngĩkona kĩheo gĩa counseling na ngĩ-enroll thĩinĩ wa Presbyterian University na nĩndĩrekire diploma ya counseling yet to graduate in December twarĩ to graduate last year na nĩ tondũ wa tũmaũndũ tũtiganĩte I'll graduate this year. Okay. Kuma hau ndarĩkia diploma ya marketing in KIM ngĩenda gũthiĩ na mbere na ngĩkorwo nĩndona wĩra St Paul's University na ngĩingĩra kuo pia gwĩka bachelor's degree in business administration na ngũmĩnja na marketing. Yes. Counseling no wakwĩra wĩke counseling tondũ wĩga atĩ ũkĩgĩa na kĩheo nĩ kĩheo nĩ gĩũkaga kumana na ũndũ wagerera nĩgetha ũgĩe na kĩheo kana no gĩũke mbere kana no identify kĩheo gĩkĩ. Wow, thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa no ngwĩre atĩ nĩ ndekorire ngĩaria na andũ matiganĩte atumia athuri anake na airĩtu na maũndũ marĩa twaragia namo nĩ maũndũ mao personal ũrĩa mũndũ akoragwo na gathĩna agoka nĩgetha twaranĩrie nake so in the midst ya kwaria ũgakora nginya ũraria na mũndũ wĩ thĩinĩ wa marriage kana rĩngĩ marriage yake nĩ thirĩte kana hena tũchallenge aragerera so wakora nĩ tũraria nake na tũkageria kũcaria solution na andũ maigana ona magacoka rĩngĩ mĩciĩ-inĩ yao kana magasolve maũndũ mao na rĩu ndĩ hau nĩguo one of my friends anjĩrire we ona ndũhana tota thomeire counseling na nĩguo ndathire mũciĩ ngĩũria haya ndegaga gwĩka counseling nĩkĩ ngĩra mwathani andeithie nĩgetha ngĩe na skills na knowledge ya counseling nĩgetha kĩheo kĩu mwathani ahete gĩa kwaragia na andũ na waria na mũndũ akaigua ngano wa mũteithia gĩkorwo gĩgĩkũra thĩinĩ wa counseling. Okay. So wathomera counseling and psychology kana wathomera kĩo? Counseling psychology. Okay. All right. No warĩkia hĩndĩ ĩyo ũrĩ o kairĩtu ndũĩ maũndũ macio mothe nĩ maingĩ na ndũngĩgĩtarana andũ megũkũria tondũ nĩ ũratũtara rĩ we andũ mekuo barothi no ngũhe karũgano rũu gũkorwo ka mũtũrĩre wakwa na nĩkĩo twĩ haha nĩ ũndũ wa rũgano rũu. Hĩndĩ ĩyo yothe ndakorwo ndĩ cukuru nginya ndĩ KU ndarĩ kairĩtu na nĩ ngũkwĩrĩte nĩ ndathire wĩra first itanathiĩ gwĩka course ĩyo ya computer repair and maintenance KU no rĩu ndĩ wĩra-inĩ na ndarĩ wa kanitha hĩndĩ ĩyo kwanza ndarĩ wa youth kũrĩa Kanjai na ndĩ wĩra-inĩ nĩ twacemanirie na mwanake na tũkĩgĩa ndũgũ nake na o ũguo mĩikarĩre-inĩ rĩ hĩndĩ ĩyo mathomo nĩ ũrĩkĩtie? Hĩndĩ ĩyo no ndĩrathiĩ na mbere na gũthoma tondũ ndathiaga gũthoma mũthenya na ngacoka ngathiĩ wĩra ũtukũ no rĩu haha nĩ ndoka nĩ twacemania na mwanake ũyũ na mĩikarĩre-inĩ o ũguo rĩ ngĩoha nda na ndarĩ wa kanitha. Mĩikarĩre-inĩ o ũguo atĩa? Mĩikarĩre ya ũrĩa anake na airĩtu maikaraga nĩ mwaikaranirie ona tũtiikaranirie nĩ gũceranĩra ona nĩ gũcera acerire gwakwa wagĩra nda gwakwa nyũmba gwaku maũndũ macio marutirwo gwakwa nyũmba ũrĩa mũndũ actually kwarĩ Sunday tondũ tũtirĩ wĩra Sunday koguo oka afternoon ti wa gũthiĩ ona tini ndĩrathiĩ ndeto cia ngora nyũmba rĩu nĩ ndohire nda na that was 2003 na by end of no that was 2004 tondũ by December nĩguo ndagĩire mwana wakwa wa kahĩĩ wa mbere that is 2004 December rĩu ndagĩa mwana rĩu menye nĩ ndamba ndauma kanitha nĩ ndamba ndatigana na wĩra warĩ mũhonoku ndarĩ mũhonoku actually na gwitũ nĩ ndainithagia kanitha yuthi nĩ ndainithagia
andå agwitå nä moä ndä må ini biå na nä ndainithagia youthi nä twathia camp nä ndainithagia kwä na rari and all that na haha nä ndakä gä a na nä ndohanda. How wa convince ru atia muiritu muhonoku kairitu ga kanitha pastor nä arauga mutigaceranire mundu eke uhiki mutheru we nä we oyu haha na university waku nä wagenda nä kwä ra pastor wa mbere ona gwitå nä må tungatä PC ĩkoragwo na må tungatä na athuri a kanitha na deacons and all that no rä u ona ndikwamba kå mera ngwamba kwä ra mami tondå ona nä ndamakire tondå å cio tigo warä må bango wakwa tamaka nä må ndå nä amakaga barå tondå nä wekora å ndå-inä å tekå bangä te na tigo ona warä må bango waku mubango wakwa warä njä ke å hiki å rä a må tå rä re wa må he å rä a må ndå abangage må nini å guo ngenda gå korwo hana å hiki wakwa gakorwo hana å no rä u må tå rä re nä wagarå rå ka na nä wekora ona ndå rä rä u gå tirä ikara å rä a kå rä nä wekora nä wohanda nä wagä a mwana å horo wa å hiki kwanza nä wamba wathira kä u na nä rä u nä kå wariganä ra ona nginya gå thiä kanitha nä kwamba gwathira tondå å ndå å mwe ndonire nä atä hä ndä ä yo ya tene kwarä na a lot of stigma thä-inä wa community na må no thä-inä wa kanitha kana å rä a andå makuonagia rä u kwanza weka å ru må no ona ndå hana andå aria abu atumia gä cagi rä nä makorwo makiuga na må hane ng'ania rä u atumia nä matiga kuga må hane ng'ania rä u nä matiga kuga matikahane ta one kwanza å rä a na tuonaga ararä mwega kumbe arä må irä tu mwaganu na hä ndä ä yo nä wä mwega atä ndå rä mwaganu no nä å ndå wa gå kora na nä ndana ihinda inene iritå må no barå tondå niĩ ndarereirwo kanitha ngaruta wä ra kanitha må tå rä re wakwa ndendaga gå korwo ngä tungata thä-inä wa kanitha all through no rä u nä wekora å guo na andå nä makweherera nä mambia gå kwarä rä ra niä ngiuma må ciä rä u ngä ikara må ciä hanini mwanake å yå rä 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 a onire å guo akä njä ra ndegå gå te ndekå nde hä ndä ä yo ngä thiä kå gä a mwana okire må thenya wa må ico akä njä ra akiuga nä we nä arenda mwana wake na mamu wao rä u tå tiarä na å ndå å ngä tondå nomia må ndå earia nä earia rä u ithuä agä tuoya oka kwanyu oka thibitarä thibitarä ngä gä a mwana na twarä na mami koguo tå kä aria tå rä hau ithuothe ngä kä å ria å rä a ngwenda na tondå ngoro ya mwakwa no yendete gå korwo ä gä ka maå ndå marä a magä rä ire rä ngä ona ngå kä inå ka nä kä na nä uga nä ekwenda tå inå ke nake koguo ithuä tå gä inå ka nake na nä we ithe wa mwana tå gä ikara nake mwaka å cio wothe wa 2005 tondå ndagä a mwana 2004 December tå gä ikara nake the whole of that year 2005 no ngwä cira nake ndarä ready that time ya gå korwo na family no mwanake må nini arä ona maå ndå make wa mawanake koguo tå tiatwaranire wega må no so by the end of 2005 ningä nä twatigana na hä ndä ä yo nä ndona wä ra rä u after 6 months nä ndona wä ra wa må kawa rä u wa front office o å rä a ndarutaga nä ndona wä ra kå ndå kå ngä koguo by the end of that year tå gä tigana rä u niä nä ndaumire tondå ndonire rä u maå ndå marä a ndä rona na ndä ragerera rä nä ndä raremwo nä mo ngiuma ndakuire mwana wakwa na nguo ciake na ciakwa tå gä thiä coka må ciä no å ririkane ndä rä o wä ra koguo ndathire ngä tiga mwana må ciä ngä coka wä ra na hä ndä ä yo ndathire gå ikara na my brother å cio å ngä tondå rä u ndarutaga wä ra na shift kwarä shift ya rå cinä na ya hwainä koguo rä ra ndä ya hwainä ndingä hotaga kå inå ka må ciä tondå nä ndä rahingå ra wä ra må thenya å yå å ngä ndathire gå ikara Zimmerman kwa my brother our second born nä we twaikarä re nake tå gä ikara nake the whole of 205 na 206 gä kinya 206 ngä komborera kanyåmba kanini tondå rä u nä ndahota kå rå gama na mwana wakwa arä o kå rä a mwana wakwa arä o gä cagi na mami na no ndä raruta wä ra gacagaca-inä ä yo ningä o mä rutä re-inä ya wä ra rä tå gä cemania na mwanake å ngä we ona ndahikanä tie na ndarä na mwana agä kä ona kairä tu haha mathä na maku mo rä u ngä kä itå rå rona niä kä itå rå ra we akä ona nga må rigo no ahote akiuga nä sawa rä u rä wa mbere nä mweheranirwo å cio nä twatigana nake na ndaigua ndikwenda gå coka kå na ndikwenda rä ngä rä u twacemania na å yå wa kerä tå gä kä aria tå kä guithania na tå kä ona tå ikaranie tå tekä te å hiki
tondu ni ndetigagira muno riu ninge no athukite biu na njira ndathuka biu kwi no athuka riu kuiga ndikwenda kwĩingithania na kanitha ona ndiathiaga kanitha by the way no ambire ukimieherera ngimeherera tondu muhunjia ndegũkinyĩra ũrie ng'ania kaĩ wathire kũ unfortunately muhunjia ndanginyĩrĩire na gũtirĩ mũndũ wa kanitha witũ wanjũririe kagwathire atia na no igua ndirĩ mũciĩ rĩu ndĩ Zimmerman rĩrĩa Zimmerman na nĩtũrana na mwanake ũyũ rĩ ngĩthiĩ Kahawa Farmers PCA Kahawa Farmers nĩkuo ndacokire kanitha ngĩthiĩ kĩrathi ngĩrũmĩrĩra kĩrathi rĩngĩ ngĩbatithĩrio mwana rĩu kũrĩa rĩu ũgĩtua mwega barothi ti gwĩtwo na ndi gwĩtwo rĩu nĩ kwambi gũcoka nĩ ũrĩa mũndũ abagie gũcoka no rĩu wacoka kwende rĩu ndacoka kwene na andũ matikũĩ koguo ona ũrĩa ingĩekire kanitha ndiekaga tondũ andũ matikũĩ matiumĩte kũ na no mĩa nĩ Nairobi rĩu andũ makorwo marĩ aingĩ kanitha koguo twacemania na mwanake ũyũ no ndaigua ndikwenda gwĩka ũhiki rĩngĩ tũkĩrana tũikaranie. How sure are you gwĩtĩkĩra atĩa na ndũretigĩra ningĩ gũtikae kũthiĩ ũrĩa gwathiĩte? Rĩu kwanza no menya I think hĩndĩ ĩyo rĩ mũndũ akoragwo ngoro yake ĩ hurt ona ũracaria mũndũ ũgĩ comfort nĩ nyoni nogu rĩu ĩracaria mũtĩ o harĩa ĩngĩhumũka koguo I think ũguo nĩguo ndarĩ tondũ ndethaga handũ mũndũ ũngĩnjĩra atĩrĩrĩ no ũhote ona ndũrĩ mũru andũ meciragia kana maugaga aca no uhote rĩngĩ na rĩu tondũ ciugo cia mwanake nĩguo ciaugire rĩ ngĩmenya niĩ ndakinya rĩngĩ barothi ona ndirĩ rĩngĩ ngĩmwĩra nĩ sawa nĩtũthiĩ koguo nĩguo mwanake nĩabatithĩtio Farmers na nĩndaima rĩu kũu na rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ nĩndacenjia wĩra ngiuma kũrĩa ndarĩ mũkawa ngĩũka Rĩmuru mũkawa wĩ Rĩmuru na rĩu kũu ndokire rĩngĩ front office koguo ndingĩhotire gũkorwo rĩu ngĩikara Zimmerman rĩu ngĩthama Zimmerman ngĩũka gũikaraga Ndenderu nĩgetha njũkage wĩra Rĩmuru tondũ hĩndĩ ĩyo Rĩmuru gũtiarĩ na nyũmba nyingĩ that was back in 2008 na gũtiarĩ andũ aingĩ makĩte nyũmba cia gũikara nyũmba ĩrĩa ndonire Ndenderu koguo ngĩthiĩ gũikara Ndenderu na tũgĩikara nake after some time tukigera mwana niwe ukuona nyumba ka niwe wethire nyumba na ru tukirana ethe ni undu wa convenience yako ya wira kugwa getha nyumba na akiona na tugithama na after some time tukigera mwana twagira mwana tugigikara ruta a complete family that is 2008 2008 February ngioha ndegi riu ya mwana kioyo na ngikara na no ndirathie wira gukinya October 31st ni ndagire mwana wa kairitu but unfortunately gataimire thibitari gagikua uturiona mwana kioyo na ni ndaiguire uru muno na ngikona mathina maingi muno almost nginya ngakona hana ta ndina depression tondu ndaimakire muno tondu ndarigaga ru guguthia atia na mwana akua ri uyu kuga ringi ni ndoraga mwana wake o something kana ringi ona ndirendaga mwana ucio koguo ni ndagire na mathina maingi muno no tugikara mwaka ucio wa 2009 na in the midst ya mwaka ucio tukirana atiriri tondu tutire andu utamerithitie ndatigaga kuhanda ri ona riu nitutue kihiko giki official na hindi yo tuoka ni twambiri gwetha kanitha kuria tungithie Kahawa Farmers no waima Kahawa Farmers ndauma na ni ndatigana nao o taire tu aria angi o ta aria andu aria angi o kana andu aria angi makoragwo kanitha-ini ni ndauma na ni ndoka koguo tugikiambia gwetha kanitha na hindi yo gutari kanitha nyingi cia PCA we wendaga PCA ndenda ona kere wa PCA no na nendaga muno tucoke PCA koguo in the midst ya hau tugicamania na mutungatiri ungi a my friend o guku wira jumuiya to ndari mukawa etagwo jumuiya tugicamania ngimuria no nyone kanitha wa PCA Ndenderu kana Rwaka akijona na wina munyaka muno to niguo marambia kanitha wa PCA Rwaka agikinjirira akijana ningumenya haria uri ningakwira nigetha ukiambia guthi kanitha koguo ithuĩ 2009 January niguo tuonire kanitha wa PCA koguo twathire kwambĩrĩria nao haria Rwaka na tũgĩkĩingĩra kanitha na tũgĩthiĩ maũndũ marĩa mathiagwo through ma kanitha na procedures
na tukiuga atiriri mwaka ucio reke tutue kihiko giki gitu official kugo tukibanga gweka uhiki mwaka wa 2009 aya okay na ugo no wana kada e serious ru ndona mundu e serious ti mwana ena ugima wiho na ni ekwenda ino ni mundu renda mucii na ni ndikiri u no ugo nigo nyendete kugo 2009 tugiko hiki December ya 2009 na tuli kanitha wa PCA kugo twathire kirathi na tugithie tukiheo hiki na tugiko hiki 2009 ni urarikana ngukurite ndari na kindu kihana ta depression iki affect my hormonal imbalance kugo hindi ona tweko hiki ndingiohire nda kugo ne ndaikarire ta miaka the whole of 2009 2010 2011 part of 2011 itekuhanda kugo mwana kio akiona aga muiritu uyu ri aga ndagikagia mwana ringi kumbe nake muturire ndika ni gucenjia cenjire kana ni saitani wa muingirire akiambia ru kurehe ma stress thini wa marriage area hagakinya handu kinya na mwena icohi ndu twina cio na ngija certificate nyumba no ni hambirie guka ma stress maingi muno andu hakinyire nginya uhoro wa violence undu mundu ara nginya bare kayumira that is 2009 na tugitigana ta maita metatu uguo between 2009 2010 and 2011 na riu ria muico nigetha riu tuhaneta riu maundu mathira fiu ngiohanda ringi ona ndiamenyaga tondu igwa ndina hormonal imbalance ni twa maundu ni mambiriria mucii ni ndohire nda ringi na rira ndohire nda that is 2011 kindu September hau uguo kana August ngigikara na hidari ria ukorwo ndina nda igikinya 2012 ngigia mwana wakwa wa keri kairitu wa mwana kio riu wa mwana kio no ni ekugite riu ni aronania hena dariri itahana ndarenda ukwira direct actually na turatigana we agathie ona ti ndirathie we akaumba agathie aya nikio ngorithie no wethete nyumba niwe mwethi nyumba no riu ria twethire ria mbere ri niwe ni tuona riu ni turaingiha ni twathama riu ni ya kere ni ndethire tondu ndona ni turaingiha kanyumba ni karanyiha ngetha ya kere haya tugithama riu twathama ngigia mwana wa keri kairitu that is 2012 na maundu magithi magicenjia riu fiu nginya handu akiuga na mwana ucio ti wake aya maundu maingi we na hagikinya nginya handu hari na nginya tari violence to ni ndaga akinyite handu akahana tarenda kunjuraga riu tondu ni aruga mwana ti wake mwana ni wa mundu ungi na ndirauga kugo handu hakinyire nginya tugithie borithi na ngirecord statement na tukiamba tugitigana na athie riria ndirathie kugia mwana that is in May 2012 otori ongi haya ni ngikigia mwana wakwa May ngikara riu tutari nake for like 3 months after 3 months ri niguo ahurire thimu akijendera riu uragire mwana na mwana ucio hana tani kugo horo ria waheaga wari wama ngigwa ta ngigwa uru tondu mundu ucio ntaguguthirikia tondu ni wamba wakorwo nduri nake ugithi kugia mwana na ni wakenya mathira maria mundu akona mo ni wauma thibitari ni woka nduri na mundu wa gukurora tiga andu anyu marakurora ana ndawa matiroka gukurora andu anyu maroiga atia ni mwana wake ri wathi kugia wi wiki maroiga atia tiga riu guku encourage tondu riu mundu egukinyia miaka 18 sometimes ni make decisions na riu ona ringi ukerwo undu no kaga ku take very seriously na riu no maku encourage thini wa muturire to riu ni mona riu ningi this is another case na riu hatiri no ndungi no makuheire encouragement so they were so they encouraged me muno na magituma ndugame muno na na go support na maundu maingi muno my big brother tondu baba ni apasite high school my big brother akisupport muno thini wa muturire na maundu macio mothe na nginya cukuru he has really been a support to me
na hindi o 2012 twari riu mwana agikiambia gukura nindathie wira riu na nindacenjia riu kuma front office ngithie riu marketing. Riu akuhurira thimu ino ri uku respond atia? Ndiambire kwamba ku respond tondu ndaiguire uru tondu enta mundu uraguthirikia but he insist nie ni ndahera mehia makwa na ni nyonete mo toria tukira mwathani ni ndona mehia makwa na ni ndahera na nie ngiuga atiriri kaba guthondeka muturire wanyu handu ha divorce ndiendete divorce ndio na ngiona handu ha divorce ri kaba tuthondeke. And so after some time, after like a month ngitikira ngimwira just come we talk agigiuka tukiaria ari mwega atia we at least ndire muru uguo andu monaga kugo ngitikira agiuka tukiaria na ngikuhurira mami na my brother ngimerora twaria na twaiguithania reke tuthi na mbere na muturire. So tugigikara mwaka ucio wothe wa 2012 na 2013 no riu kiambire kia 2013 ukona tu maundu oturia ni twambia gwicokera but ota mutumia uria atumia ingi mekaga uka assume kana ukona no tu maundu taturana ni ya gutiga na ugaki encourage tondu akiuga ati ni urenda mucii kugo we nyiteta mutumia no kiriririe nigetha mwathani agikuonekanire na mahoya muno kugo 2013 tukiambiriria tu maundu tu tugathi tukaria ukona riu tugitamba ningi for 2014 riu tugituika was tondu ni ndokire kumenya ati hari na mutumia mari ndugu nake na mutumia ucio nitagite mwana rita o hindi teria ndagite riu tukiambia 2014 tukikiambiriria tukugucania hapa na pale na nindakinyete riu handu ngona riu ni muturire riu toyo ni uranema as much as ndiragikiririria ri ni urathii ukarema so igikinya 2014 mwisho ri ni ndakinyete handu ngaigua riu ni ndaremwo na ni ndaigania riu na riu ni ndaumire na uhoro ucio. I remember kware Sunday na ndathiete riu ni ona ni ndiokire kanitha Farothi ona ni ndwikire diko ni riu wa kanitha wa PCA tondu no akirika ndeko hiki na riu ona ndaingira kiria Women's Guild the full member wa Women's Guild ona ndi mutongoria no riu maundu tutu no turathie na mbere mucii. So yakinya 2014 ni ndaumire na uhoro ucio na ndahindio ndari cheerleader wa evangelism ya parish ya gwitu na mucii gwitu ngimwira no nyende tuone uhoro uyu haria ungithie na kware Sunday ndaumite kuhunjia kanitha imwe ya parish ya gwitu ko ngimwira no nyende twaranirie uri kanda yaku riu riu ngimwira no nyende twaranirie ndeto ici we no wakuhe ni to it's a funny way twacemane na muiritu Nairobi muiritu ni anjui no ni ndimui akijuria witagwo Liz muthuri waku wetagwo so and so ngimwira akijira no nyende tuikare thi twaranirie ngimuria atiriri twaranirie atia na ni ndikui akijira ungitikira ri no nyende twaranirie no mumenye wega kikimwira okay na tondu ni muthenya ri na gutire mundu urakora na mwi mukawa-ini ri ndingikiura Nairobi na ndigutire mundu ngikinjika uru so tugiikara thi akijira nao no nyende guguteithia tondu hena mutumia so and so na ni mari ndugu na muthuri waku nena mwana wake na riria wonaga atari gwaku ri ni kwakora akoragwo ngimuria atiriri aturauga atia no warogwo riu kwanza no wekirwo maundu ngimu akijira niguo kuri na akijira ungienda kumenya uguo ri ndi thiini wa Facebook account ya mutumia uyu etagwo so and so ni ukuna nginya mbica iria cikaga atia ipostagwo kai ngirigwo atiriri kai muturire ukoragwo hana atia akijira na no tukiuma ri no nyende gugutora haria akoragwo wira tuhitukire hau wi wo no njuge ni mwathani Farothi ti saitani ndatumanaga muno maundu mamwe ni mwathani urehaga
koguo tukihitũkĩra harĩa tukiona mutumia ngĩthiĩ Facebook account ngiona mbica iria ciratumwo mena mũthee haha na mwana waciarwo mwana ũhana mwana ũrĩa warĩ wakwa mũthee waku rĩu tũrarĩ wa mũthuri wakwa rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ Ngai rĩu ngwĩka atĩa hĩndĩ ĩyo yarĩ gatagatĩ-inĩ ka 2014 tũgĩthiĩ rĩu oka hwainĩ rĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ kaĩ gũthiaga atĩa na hĩndĩ ĩyo barũthi rĩ 2014 ĩyo rĩ nĩ ndona wĩra kũrĩa Sagana wĩra ũngĩ wa mũka wa Sagana koguo na ndirakorwo mũciĩ mũno koguo rĩrĩa itarĩ mũciĩ rĩ we nake nĩguo atĩkaga advantage ya gũkorwo atarĩ mũciĩ akoige kũ kana ndũmenyaga nĩ mathire campaign na andũ angĩ nĩ mathire kuona mũnene fulani nĩ macererwo he tũmaũndũ athuri maheanaga kaũndũ we na he tũmaheni tũngĩ athuri mahenanagia rĩu kĩũndũ kĩhana kĩama amwe tuge amwe nĩ amwe ti othe aca ti othe nĩ amwe kũrĩa athuriaga merorera megũkorwo makĩrorera Ngai rĩu ũgakĩrwo ũguo na tondũ mũirĩtu ekuo na mwana rĩ na ciana tondũ ciakĩrĩ mũciĩ rĩ ngakiuga no sawa na ndokaga most of the time koguo rĩrĩ it is once in a while ndakoragwo ngĩrara rĩngĩ nĩ njereirwo kwĩna ageni nĩ ndarire so ĩgĩkinya 2014 ngĩona tũmaũndũ tũu nĩ tũthire mũno koguo ngĩmwĩra no nyende twaranĩrie tũmenye ũrĩa tũgũikara na rĩrĩa twaikarire thĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ndaumĩte kĩhunjio ndarĩ na thayũ mũingĩ mũno actually na nĩ ndaprepare ngoro yakwa ngamĩra ũguo nĩguo ngwenda gũikara ngwenda gũkorwo itarĩ mũhiku rĩngĩ I'm ready now for divorce or separation koguo barũthi ũrĩa gwathire nĩ atĩ twaikara thĩ ndamwĩra ũhoro ũcio ngĩmwĩra niĩ no nyende tũmenye ũrĩa tũgũikara na ona angĩkorwo nĩ gũtigana rĩ no nyende tũtigane gĩa thayũ ona ndetereire akĩnjĩra nĩ sawa aretereire wĩke ndetereire njuge ngĩkĩmwĩra nĩ sawa ũrĩa ũkwenda rĩ no ume ũnjĩre kana ũkwenda gũthiĩ arĩ we kana niĩ ngũtige gũkũ so we optire gũthiĩ koguo the following day kwarĩ Monday ngĩthiĩ wĩra na gĩoka hwainĩ ndakorire ndarĩ kuo rĩu nĩ akuire indo ciake aroragio ngĩmwĩra rĩ athiĩ tondũ ena gwa gũthiĩ tondũ ena gwa gũthiĩ so ngĩkora nĩ akuire indo na imwe nĩ agĩtigire koguo ithuĩ rĩu kuma hau ngĩra ngoro yakwa nĩ ũguo no after a week ngĩigua anga nĩ ndĩrekire mahĩtia so ngĩmũhũrĩra thimũ karĩ mwega atĩ imagine tamaka ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra anga ũrĩa tũraugire rĩ anga ti wega tũrũ nginya ciana ciambi gũkũria atĩrĩ kwa rĩnda ndiarienda waku he ciũria ũtekũhota gũcokia itekũhota gũcokia koguo ngĩmũhũrĩra thimũ kumbe nake ũroragia nĩrĩ akĩnjia kũu ndingĩcoka rĩngĩ tondũ rĩu akĩrĩ na kũrĩa arathiaga so ngĩona rĩu ona nĩ aresist biũ nĩ arega gũtwaranĩrie na ningĩkia mũko ngiuga karĩ gani githĩ gũtira andũ matũraga ũguo wacha iwe hivyo iishe tu hivyo so kuma 2014 December tũgĩtigana so kuma hau ngĩkorwo rĩu ndĩ single mother with my 2 children kuma rĩu 2015 tuge up to date so ngoretwo hĩndĩ ĩyo ndĩ iki na ona nĩ hĩndĩ rĩu ndĩra just a few months like this year mĩeri ĩno ya after COVID yakwa introduced after mahingũra igoti nĩguo ndathire rĩu kũfile divorce nĩgetha rĩu tũgĩtigane biũ mwekĩte nginya ũhiki twekĩte ũhiki actually ũhiki witũ nĩguo kanitha ya Rwaka nĩyo ĩrambĩrĩria mwaka ũcio wa 2009 ũhiki ũcio nĩguo warĩ wa mbere the first wedding in the church mũhunjia nĩ mwacokire hihi kũmwĩra ũrĩa gwathire mũhunjia nĩ actually hĩndĩ ĩyo violence yaingĩra rĩ yarĩ nene mũno tondũ na mũhunjia witũ nĩ okire kũni rescue na elder witũ wa district twarĩ nake hĩndĩ ĩyo na mũthuri wa my friend aikaraga next na ithuĩ nĩ mokire koguo mũhunjia nĩ amenyire na ngĩthiĩ ngĩmwĩra ũũ nĩguo tũrekire na tũreka na tũrarĩkanĩra ũũ na nĩ arathire koguo niĩ njĩra ũrĩa ngũikara akĩnjĩra to tiwe wathiĩ rĩ ikara kanitha na ũikare kwa Ngai weterere Ngai erĩndĩ kũ divorce tondũ hĩndĩ ĩyo ndathiĩ file petition
igoti-inĩ nĩ natũmirwo marũa nĩ wakiri nĩ asainire na akiuga sawa. Mother Church nĩ yagũkinyĩrire kana eigire nĩ gathiĩ? Unfortunately Mother Church ndĩakinyĩrire gwitũ na matiokire. Okay. No ndigĩkoragwo na ũru nao. Actually ngoro yakwa nĩ yahilire na nĩ njokaga kuona. Ũngĩma advise atĩa kairĩtu kangiuma praise and worship kone kĩndũ ta kĩu rĩ? Ũngĩma advise atĩa kamũirio hete advice mũirĩtu ũcio nake ũreka ũguo nĩgetha oime? This is an advice to the church. Nĩ tondũ mũirĩtu ũcio rĩ no mũndũ no ekore magerio-inĩ agerio nĩ kuga ateo kana atiganwo nake. Barothi ngiuga atĩrĩrĩ, kanitha nĩ kwenda understand o tũrĩa kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ mbara ndĩkoragwo ya mwĩrĩ na thakame, ĩkoragwo ya roho, nĩ mbara ya kĩroho. Na rĩrĩa kanitha ya understand atĩ mbara nĩ ya kĩroho, matirĩhũraga mũndũ in particular. Tondũ rĩu tũhanire ta mũndũ angĩhanĩrwo nĩ ũndũ kana ũndũ ũngĩmũhanĩkĩra, tũhũraga mũndũ ũcio hamwe na caitani. Rĩu caitani akoragwo mwena wa kanitha makahũra mũndũ ũrĩa. Handũ ha manyitane na mũndũ ũrĩa mahũre caitani. Kwa ingĩ advice kanitha ma understand atĩ ta rĩu mũndũ akorwo nĩ kairĩtu ke youth ararĩ praise and worship, ũndũ ũcio wamũhanĩkĩra tiga ikũmũte. No wega gũthiĩ gũkĩmuona na gũkĩmenyera gwathire na kũmuonia atĩ ũguo gũtirarĩ wega, no mũmũhũre mũkĩmũcokagia na mũciĩ. Tondũ niĩ korwo ti andũ amwe rĩ ndingĩrĩ wa kanitha ũmũthĩ. Ona maũndũ marĩa rĩngĩ ingĩekire after that mangĩrĩ manene. Tondũ nĩ igwana nĩ magũtigania na gũtirĩ mũndũ wa follow up. Koguo we wathiĩ na kũu nja kũrĩa gũkĩragwo caitani akoragwo na kũu nja. Koguo ingĩmera atĩ mũgakinyĩra mũndũ mũkaenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ gwathire, na tondũ nĩ kũrahanĩkire ũguo rĩ tiga kũmũte, reke acoke kanitha-inĩ. Tondũ na tugaga mũiko ũngiunĩka ũguo ũcio tiguo mũico wa kũruga ngima. No ũcoke mũiko ũrĩa waunĩka na ũthiĩ na mbere. Ona kana benjũ iria twandĩkaga nacio yaunĩka acohia mwena ũcio waunĩka na benjũ nĩ gũthiĩ na mbere na kwandĩka. Tũirĩtu tũtũ twĩgeithagia nda toguo wekire twĩ kanitha-inĩ. You see, there is one thing. Airĩtu acio praise and worship na anake nĩ makoragwo maroretwo igũrũ. Tondũ andũ acio matuĩkaga nĩo role model ya angĩ matarĩ maretĩkĩra kũingĩra ho. Ũkũmera atĩa? Tondũ hĩndĩ ĩyo we wekire intentionally. Ndũngiuga nĩ by mistake. Au tiga tuga by mistake. Tucoke rĩu tũke ha gwĩtĩkĩria mũndũrũme ũgĩire nda gwaku oke gwaku. Airĩtu ingĩ njiguaga makiuga mimi mtu hawezi kuja kwangu. Mimi either niende kwako ama tuende nje. So nĩtũgũka hau tabari rikaĩtu gaka kanitha-inĩ rĩu tũtiũri wĩ harĩa kanitha-inĩ. Twambe tuge atĩrĩrĩ barothi tũtikuga nĩ kwĩgeithia megeithagia. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩgeithia nda. Na rĩngĩ ona ti mũndũ ũbangaga atĩ kũrĩ arĩa makĩbangaga, but mostly arĩa me kanitha-rĩ ndigwĩciria nĩ mũndũ ũbangaga. Na nĩ tauga atĩrĩrĩ barothi atĩ to understand reke tuge we wamwĩtaga ũtegũbanga kũu ti gũbanga. Aca ona ndũrabanga ndũbangaga gũkorwo atĩ ũbange kuga rũcinĩ ngũkĩra oke ndĩthambe angagũthiĩ atĩa. Ũria barothi we wagĩbanga magerio ndũĩ gwĩta mũndũ rĩ atĩ mũndũ uga no tũtiebangĩte ũguo agĩũka. The moment wamwĩtĩkĩria na nĩkĩo igua pastor makĩrega kamũtego kau tigai kuonana tondũ ngoma nake nĩ mũũgĩ ha muonanĩra rĩ kĩu gĩtoima kĩbange nĩwe ũbangaga. Barothi na nganyitana noguo ũrauga. No ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ na nĩ ndĩramenya wĩ ũmwe wa kanitha arĩa tũrarĩria maybe mũthenya wa ũmũthĩ to understand. Ona pastor nake no nyende kũmwĩra understand atĩrĩrĩ mbara ĩrĩa tũrũaga ti ya mwĩrĩ na thakame, nĩ ya roho. Na nĩ pastor nĩ akoragwo onete atĩrĩrĩ haha he mbara ĩngĩũka ona he magerio mangĩũka. Na nĩkĩo pastor eraga airĩtu atĩrĩrĩ tiga gũceranĩra mũno, tiga gũthiĩ kwa mwanake ũcio nake mwanake atige gũka gwaku. No tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ atĩ ngoma ndakomaga ũtukũ na mũthenya, ageragia o ta ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugaga ahana mũrũthi ũrĩa ũtindaga ũgĩthiũrũrũka ũgĩcaria kĩndũ gĩkatĩa ũgĩtambura. Koguo tuge atĩrĩrĩ mũndũ tiwe ũbangaga, ona mũirĩtu ũyũ tiwe ũkũbanga. He ũrĩa ũgwĩkora ona arĩa rĩngĩ ndanaria nao na arĩa tũngĩenda nao after this no matwĩre atĩrĩrĩ niĩ ona tikũbanga ndabangire tondũ na tani tikũbanga ndabangire no igua nĩ anjĩra nakuja kukuona
Sini sawa? Kama mwanati kule ikaraga. Ona ndiamuonetie. No nio ejikaraga Zimmerman. Oh, unakuja utanipata stage. Okay. Ndithe ndikire stage. Wewe muhenagiririo atia nigetha ati akinye ne gukinya. Kwanza ni okire. No, ona. Hede yo stage. Stage. Akunyita kwa no nginya tu nyumba. Osi uko hapana ona ndokonyitwo. Kwanza uka hede ni ndarahiro marua ma. Nona ka basket, ka rose, ka rose. Kana ka ati gikara na kofara. No gikara na mahua fara farothi. Seriously ona we. Ti possible. Ona we. Ithe ndukwamba ucokie mahua mucii. Kana nyumba arafu nigetha mugithi kura muguthiaga haya number 2 ndungimutiga riu bara nina mundu ukigota gukuona si unipeleke kwa hao nieke hizi maua arafu tugicoke tugithie and that is how it comes and na ingi niguo mangikwira kana magatwira na nikore gwita still tiga kwina kuria gwita he mundu urenda we tutiramenya exactly we njarweria bahuthirie ni hari ona no kondu ameririkana wega Safari ni ndiraririkana wega biu. Gutire kindu gutire. You know, I know the campus life. Yes. You know, campus life ni hari ka don't care gakoho. Ito ikoimaga naku. Uguo na agiuka ri. Titi nduramenya. Ona ni akwiria roka muci. Acha. Gwira atiriri nigo ndari wa kanitha na ndari wa youth na ndathiaga seminar muno cia youth na nginya rallies and all that na nitwagiaga na sessions cia iritu mareiki na nake mareiki so nitwabundithitio ona uguo koguo ti ati ni ona ni ignorance kana ka don't care kariho I know what I wanted in life no ru no igwa ni mahua chocolate gutora mucii can I tell you it didn't even last 10 minutes it didn't 10 minutes nindirakwira abotige mwakinya gwathiri ate atiriri we to kanitha so you have principles definitely so mudo ni yoka definitely there's nothing like force yes actually there is no force ona okay dikugate hera makitumagira force but dikuga hari na force to no igwe twigira ni twiga mahua kanyumba gakwa kari kega we na kari ka bed sitter koguo actually yari single koguo hena gitanda hena gati kamwe ndagurite na ka sideboard ndigo githi kuigirira mahua hari ya sideboard ini no igirira giteine muikarire uri asa remember dikire wa kanitha na principles irio ho kundigirire na nutu mahua tukigagirwo hari iguru nigetha waigira na kenda uikarire uri Amedai uri noru ani ndietekire hari na gati kariho agiikarira giti-ini ngikigirira mahua hari ya sideboard I believe tu Paulo believe tu katwete tu turete kia single pande reke tuge niguo kuri to ni uhoro wa ma koguo alikuja kanihag na jugi ate hindi yo twe youth twari so naive no acimenyerete no nduye niki you know tana gwire atiriri ni ndakwira ati ona dia last 10 minutes ona ndathie to ni ndakimenyete uria mundu ni tweragwo mundu agianda periods ndiukaga koguo niguo ndekire ndathire kwa ndagitari ngikimwe explainira about ge ndungituruta hagi ucoke wambie gutuhe uhoro wa ndagitari how no igore ndahago ni I'm so naive ona ndiu mundu andiu acokagia atia na ndiari na mundu ngi mbere yo I had not slept with another man before that. Kuona ndio yule mundu ekaga ahago na ru niguo amekuhag na nyuma ukunyuma venye unashikanga mtu. Tukiriko atiri mai mundu ekaga atia. Ukaigua ngangirithia maru ni athira ona nduri ho. You know we hau gwandura menya ni kuri uri. Na nikidira kwa it didn't last for 10 minutes. Ugetwika confused. Kairu ni confused kana ni nginya ona ndoi niki. The rest is history. Let's say so. The next time ureigua guori ureigua wina ihu wa kanitha wa youth murathie sandirari na ni wathimo ni weru riu gwihana gutarie so life changed automatically it take another turn yeah wow so tataraire tu ale mari haga na kemisi eto nduriri see okay fine ni ukuigua guoya guthie gwake why do you allow kuri andu maalawaga acha kuiga mwana kera hutherire force so if she didn't allow yes maundu ma no ma happen actually igiraire tu don't allow tondu number 1
nduri ready kugia na mwana hindi iyo kana kuoha nda nduri ready kuhika uge ati ona oka ni mwathi na na muturire you're not ready tiga kumwitikiria oke ona tiga gwitikira guthie gwake and then ku ni temptation ni test actually ni test na regi ure test na nduri that do na muscles you're not strong kugo no ko strong spiritually but mwana ucio ri physically nduri murathimire o strongness ucio wa kuhota hihi kumu convince ti wega hindi yo or even saying no you he handu ungikora ndukimwira no tu no waku uguo rimwe ni ukuremwo na tondu ni na nikio iguaga ngoma ni ingagira na ihenya ungihingura murango so the moment uhingurire murango wa gwitikiria ingire hau no ho thina ukire koda na ingira rimwe na kuja no hote kumu control but o hare witikiririe oke hau no ho uhingurire ngoma murango wow airitu campus ingine mekora mathina-ini maya mundu ni athoma gacoka ringi akeingiria mutego-ini tocio ukumera atia na ringi wakora nginya mathomo ma mundu tondu wagia mwana na ndui no hotiri nduguthie gicagi akora mathomo maku ni mathukira hau ringi ndurarikitie campus wauma wira maisha maku makahana mamuiritu ure wikure gicagi ingira muiritu tocio atiriri wi hau uratuthikiriria kana ungitwirorera na in that situation mundu ni ambaga kwamba kwimena muno no kona muturire waku ni wakinya mwisho no ria community rauga kwanza riu igakuigirira maundu maingi biu kona ona nduri bata ringi ingira muiritu ucio atiriri accept the first step ni ku accept ati ndiri uria ndirarira na this life ni oka na ni ndahanda na ndagia mwana na muturire wakwa ni wahana ta wacenjia na mathomo ni makinya mwisho number 1 accept ati ugo niguo kuri number 2 tondu ningi ndanahikari acoka kwao ri marie na aciari ake mone kana no mamuikarira na mwana ucio athie na mbere na cukuru agikorwo ringi aciari nio mararihaga ri no wega kwaria nao na kuonania you are remorseful ni wahera nigetha mathie na mbere na gugurihira cukuru ingimera mundu ndakemene na ndakoneta ta muturire wake wakinya mwisho na ndakoneta atakahota gukorwo akimake in life there is a second chance otoria mwathani atwiraga no ka recover he hard you will recover yes haya anake ayeriri werutire atia nao kamuiria njukite kia mwisho gia bata muno hari undu mderutire baruthi ati ona mungionana na mwanake na no ingira iritu take your time muhe time ya kumumenya muno makiria maybe ira andu magitaga courtship utanamba gukorwo make decision ati ni ukuhika take time know the person na njugaga atiriri gutire mundu witu wa for life andu amwe within the third month ni ukwambi kuona to character twa mundu faruthi na tungikara nawe for 3 months ni ukukorwo ukimenya Liz no mieri 3 ni ukumenya Liz endago tondu ndungitua muno colors no cikaumira so take time know the person umumenya fiu wega fiu no decide atiriri weakness irie nacio ri no hote guikara nacio aikondo ngihota ri you better cancel a relationship but not a marriage kwamba kumumenya akoni arakaraga umenyo arakarekaga atia haya because most nowadays ni hinya ukore mundurume akwira ni ari mwana handu ni hinya umukore akwira ni anahikania we ni uhoro ri gukoraga wina ihu kana uciarire kana mwena ciana igiri oigwa gwe kundu onagwo history ndekirire I think ira kana iyo ya mutumia uraria the same we amenyire ati akombaga mbeca gitati akanengera muthuri no kumbe ni cia gwika shopping muci uri ongi so no wega mundu gukirora hau so Liz omuthi uyu ni werijageria kuhika despite ya the two scandals kira kini kirito faruthi no jugia tiriri no nyende tondu muturire wakwa kuma ndi munini ri tiwa mundu ndendete guikara uguo ndi wiki ingenda gukorwo na family na muthuri na ciana iria ndi nacio na ringi akorwo na ciake kana ingi tungigia no nyende are you dating kiu no nginya ucokie kiu ndungieherera oh my goodness ale ucokia ndemerema
reke tuge atiriri we hena mundu uraikia tumigambo hena mundu uraikia tumigambo no nda qualified ndari ara conclude ndeko zoomete moko mona nduri gicuhi ndunamenya maybe asa reke tuge atiriri we naikitie migambo na ni qualified ndikuga ti qualified ni qualified with time nitukumwira ona akemenya ni ekwirera video no ugo hekiugo ngiuga kuria ihana ri ta thereria ni qualified. All right. Sawa. Thank you so much. Welcome. Nĩ wa gwitikira guka guku gwa Barothi wa Thayo TV. Nĩ njũĩ mũthikĩrĩria wa Kĩgoco na nĩ igua Kĩgoco nĩ njũĩ testimony ici nĩ ciũkaga. Tiga tarĩu kũkĩte kĩũndũ gĩkĩ gĩa COVID. But it's always good hi komenta iretu aria na youth to iretu nginya anake tondu kĩũndũ ta kĩu wagereire rĩ karĩ ka mistake kanini ũngĩarorire na gatingĩa mecira mũtũrĩre waku. Ũkiuma hau ũkĩmĩka mistake ningĩ kangĩ without further kurora mundu further ugikora hau. So today you still happy? Yes. Uri mukenu uguo mundu wothe ugereire kiundu ta kiu ri akimenya nake no ekuheal na agie na gikeno ringi na gukiri ona uria igeirwo wake no korwo acio niwe wahikaga ena uria we we niwe wahanyukire kugira no hihe uria Ngai akuigeire na no Ngai ndendaga mundu urehika aiko akuigeire no korora miaka 50 ona wihike acio the tiaku niguo. So thank you so much kuri muiretu ungienda kwaririo niwe kana mwanake kana hiyo kapu nguci no wega kumahe namba yaku na muthi no twire rutaga wira ku. Yes, right. Thank you Barothi. Mundu ngikorwo aratwirorera kana gutuigua no anyite na namba ya thimu yakwa 0722 86 87 49 kana thini wa Facebook account ndetaga Liz Ndabi age inbox nitukwaraniria nake then from there nitukumenyora tukunyitana na juge ngoragwo St Paul's University Limuru campus ngoragwo wa department ya business unit ngoragwo di marketer stroke operations na ndĩ mũkenu Barothi ona niĩ nĩ gũkorwo atĩ Mwathani andirikanĩte na kahe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo ona kahe gĩkeno. Okay. Wow, thank you so much. God bless you. You're welcome.